tugethathaura magathĩti. Thacio gone thae mwega tigaria ndagĩka 25 mothe nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 14 mweri wa kana na tukimulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa mothe ngathĩti nĩ ithatũ ndĩ nacio na ngambĩrĩria na kumulika maria mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa haha nĩ mbica ya President William Ruto na ngathĩti rũgano rwa page 1 rũkoiga no thank you no cio wera president yoguo. Ngathĩti nĩ ratariria gũtirĩ gĩtĩo gĩkoragwo gĩkinene ta hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ president nĩ akwamara gũkorwo gĩtungata thĩinĩ wa thirikari. Andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩetha mawĩra ma gĩthirikari, no ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo gũkĩoneka kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Andũ magakorwo nĩ maheo iturwa, nĩ maheo mawĩra ma gĩthirikari, no andũ acio magakinya handũ makera president no thank you. Nĩ kũrĩ arĩa manamũrwo gũtuĩka mabarothi makoiga aca, nĩ kũrĩ angĩ manamũrwo gũkorwo magĩtongoria honge cia gĩthirikari makera president thank you no wĩra ũcio tũtikũwenda, na angĩ magĩcoka kũrega mawĩra maya makoiga atĩ ndarega nĩ ũndũ wa personal reasons, atĩ ndarega nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa ta mũndũ kĩũmbe. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida oro ũguo, gĩkĩ hihi nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩonania tũmathĩna tũkoretwo twĩho. Na haha no horio ciũria kana president nĩ akoragwo ena mĩario na andũ aya atanagĩũka gũkĩmahe mawĩra. Ngathĩti ya The Nation na ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ici cierĩ iraria ũndũ ũmwe. Rũgano rwa page 1 nĩ rũringaine na ngathĩti ciraria ũhoro wa riboti ĩgiĩ bũrũri wa Kenya ĩrerekeirio kũrĩa Amerika. Ĩno nĩ riboti ya thirikari, rĩu ĩno ti riboti ya mũndũ kĩũmbe, ĩno nĩ riboti ya thirikari ya Amerika, na thirikari ya Amerika ĩroiga Kenya nĩ gũthũkire mũno. Riboti ya thirikari ya Amerika ĩroiga Kenya nĩ kũgagaire mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ. Nĩ maroiga njũragano nĩ cingĩhire na ikaingĩra na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana, na maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũcambicũra na gũthũkia mbica ya bũrũri wa Kenya. Riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge ĩtagwo State Department ya kũrĩa thirikari-inĩ ya Amerika. Ngathĩti ya The Nation on page 1, US damning report on Kenya's impunity, maũndũ ma andũ gwĩka maũndũ ta gũtarĩ bũrũri wa watho. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga Trump red cards RUTO over Gen Z killings. Kĩrĩa kĩgwetetwo kũrĩa Amerika nĩ maũndũ marĩa monekanire hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwambũrũrũko wa Gen Z. No thengia woguo andũ nĩ makoretwo makĩrutwo mĩciĩ-inĩ, magathiĩ makoragwo na makoragĩrwo ceceni-inĩ cia borithi. Maũndũ macio nĩmo mambĩrĩirie rĩu gũkorwo nĩ mararĩrĩrio ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Mbica ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na gũthũka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩrĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard nyambĩtie na rũgano rũrũ rwa page 1. Ngathĩti no raiga gũtirĩ gĩtĩo gĩkĩrĩte gĩa gũtungata bũrũri waku. Kũheo kanya ga gũtungata bũrũri waku gaka nĩ kaũndũ andũ aingĩ matakinyanagĩra, ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩetha mweke ta ũyũ, no gũtirĩ andũ aingĩ mangĩrwo atĩ nĩ makinyagia ikĩro ta ici. Kwanja mũno gũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrakwamũra ũtungata-inĩ nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩtungata thirikari kana ũkorwo ũgĩtungata bũrũri waku, gũgacoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ president we mwenyewe wa kwamũra. Gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩa mwanya, no kĩũndũ ũkoretwo ũkĩoneka nĩ mĩaka-inĩ ĩrĩ ya wathani wa President William Ruto. Na ngathĩti ĩno raiga ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũyũ nĩ ũndũ wa atĩ namba ya andũ arĩa maraheo mawĩra ma gĩthirikari, andũ acio magacoka kuga matikũmenda, andũ makarega mawĩra maya ma gĩthirikari. Ĩno namba nĩ ĩroneka no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Andũ makaheo wĩra makoiga aca niĩ ndikwenda wĩra ũcio, reke njiganĩre. Ica ikuhĩ Dan Kanoburu Juang nĩaranĩrĩire atĩ nĩarega wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ nene ya kũhũrana ihoto cia ũmũndũ. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya thirikari. Ona ti tene nĩ mũthenya wa ira ũyũ ũretwo Buru nĩaroigĩte ndekwenda wĩra ũcio na ndekwenda gũtungata, na aroiga he maũndũ mangĩ angĩenda gũkorwo agĩka, akaheana itũmi ciake cia ũmũndũ kĩũmbe, akiuga atĩ nĩarega wĩra ũyũ wa gĩthirikari. Nĩ kuga rĩu namba ya andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ President William Ruto magacoka makoiga matikwenda mawĩra maya. Rĩu namba ĩno nĩ ĩkinyĩte andũ kenda, gũtirĩ kwĩrĩga kuonekana kĩũndũ ta gĩkĩ. Kuma tene mawĩra ma gĩthirikari nĩ mawĩra mendetwo mũno, mawĩra ma gĩthirikari nĩ mawĩra methagwo mũno. Twanaigua andũ nginya magĩka maũndũ manene, angĩ managĩkorwo makĩhungura wabici, ona angĩ manakorwo makĩruta mahaki manene nĩgetha makorwo makĩheo mawĩra ma gĩthirikari. No rĩu gũkoneka namba no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka andũ arĩa maraheo mawĩra nĩ thirikari ya President William Ruto. Andũ aya magagĩcoka kuga matikwenda kũruta mawĩra maya. Gĩkĩ gĩtũmi nĩkĩo kĩrarigithia mũno, kĩrĩa kĩngĩgĩtũma namba ĩno gũkorwo ĩkĩongerereka ya andũ arĩa maraheo mawĩra nĩ president magacoka kuga matikwenda mawĩra mau. Ona muno kĩũria gĩgacoka nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ ũretwo Buru kũrega wĩra ũyũ, na kĩũria nĩ kaĩ andũ mamũragwo nĩ president oro ũguo gũtarĩ na mĩario. Nĩ gũkoragwo kwĩna kaũndũ kanginyanĩrio nĩgetha andũ aya mamenyekane kana nĩ makinyanĩire kana nĩ megũgĩkorwo magĩtĩkĩra wĩra ũyũ. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio. Buru Juang ngathĩti ĩno ĩramũtarĩria nĩ wakiri wa mĩaka 46. Mbere nĩ arĩ shortlisted ta mũndũ ũngĩtuĩka mũmemba wa kamĩtĩ ya IEBC, no haha nĩ haroneka hati akinyanĩrĩre. No mũthenya wa iyo speaker wa bunge nĩ erire bunge atĩ Buru nĩ arega wĩra ũrĩa president amũhete wa gũtongoria
kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ na agĩcoka akiuga atĩ mũndũ yaregete wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa itũmi iria itagwetirwo mũndũ ciarirwo atĩ nĩ itũmi personal. Oburu Ojwang amũrirwo Agasti 5 na amũrĩtwo thutha wa gĩkuũ kĩa Roselyn Odhiambo Odede ũrĩa wakuire thutha wa kũrwara ndwari nyinyi akuire mweri-inĩ wa Januari. Oburu Ojwang amũrĩtwo harĩ andũ 16 nĩ kũrĩ andũ 16 arĩa monanĩtie wendi wa wĩra ũyũ, no ũyũ nĩwe wacokire kuonekana agĩrĩire mũno na nĩkĩo president acokete kũmwamũra. Amũrwo kana gwagĩtuĩka nĩ akĩamũrwo gwagĩtuĩka no kũheo wĩra ũyũ. Katiba Institute ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩngĩ ya ihoto cia mũndũ, aya othe nĩ macokire kũhanyũka igoti-inĩ na mahanyũkĩte igoti-inĩ kuuga ti wega Oburu gũkorwo akĩamũrwo arĩ mũndũrũme, tondũ na vice chair wa kamĩtĩ ĩno no mũndũrũme, na rĩu aya mathiaga makoiga gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩ watho kĩ mũgarũ wa watho watho ũrĩa wĩtagwo wa gender kana watho ũrĩa wĩtagwo wa maiganagia. Nĩ moigaga atĩ gũtingĩtuĩka mũtongoria na mũnyinyi wake thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya thirikari, atĩ erĩ nĩ arũme. Nĩ moigaga gĩkĩ nĩ gĩturwa gĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩamũrĩrwo mũtumia nĩgetha kũgĩe na maũndũ maya ma maiganania. No na cira ũcio ũtatuithanĩtio, Oburu Ojwang aroiga wĩra ũcio na ndigũkĩwenda, koguo nĩ kuuga cira ũcio Riona ndũngĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Tũgacoka kũrĩ andũ arĩa mahetwo mawĩra manene na mawĩra ma bata nĩ President William Ruto magacoka kuuga matikwenda mawĩra macio. MP wa tene wa Kitutu Masaba etagwo Timothy Bosire nĩ ahetwo wĩra wa gũtongoria bodi ya kamĩtĩ ya NTSA. Ũyũ nĩ wĩra ahetwo Januari mwaka ũyũ kĩambĩrĩria nĩguo ahetwo wĩra ũyũ. Bosire ũrĩa tene warĩ treasurer wa kĩama kĩa ODM nĩ acokire kuuga ndekwenda wĩra ũcio. Thutha-inĩ Bosire akĩaria na nyũmba cia mohoro nĩ oigire aregete wĩra ũcio thutha wa mĩario na andũ a kwao, na akiuga waheo wĩra no nginya wambe wĩyũrie kana andũ a kwanyu nĩ megwĩkorwo magĩteithĩka nĩ wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata atĩ ũndũ mũndũ ahetwo wĩra nĩ thirikari, no handũ ha kũrora ũguni wake we mwenyewe nĩ acokire kuuga nĩ eciria naria na andũ a kwao, na nĩ ona ngĩoya wĩra ũyũ andũ a kwao matingĩgĩkorwo magĩteithĩka na njĩra nene, koguo agĩcoka gũtuĩka nĩ arega wĩra ũcio. Mbere ĩyo kũrĩ Januari 10 minister wa tene wa ICT wĩtagwo Margaret Nyambura Ndung'u thutha wa kwerio thĩinĩ wa cabinet nĩ ahetwo wĩra mũnene na wĩra wa bata wa wĩra wa ũbarothi. Nyambura amũrĩtwo gũthiĩ kũrĩa akĩra gũtuĩka barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana, no nake nĩ aregire. Ona ũrĩa Nyambura aregire wĩra ũyũ, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania. Amũrwo Nyambura no gũkĩrakĩrire na ona gũgĩtoka gũtuĩka atĩ nĩ egũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya defense nĩgetha onekane kana nĩ agĩkinyanĩire gũtuĩka barothi. No Nyambura ndathire ũthũrimi ũcio wa kamĩtĩ ĩno ya defense, handũ ha gũthiĩ aneanĩre marũa kũrĩ mũnene wa kamĩtĩ ĩno. Mũnene wa kamĩtĩ ĩno nĩ MP wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech, na agĩcoka gũtarĩria akiuga aca niĩ ndikwenda wĩra no nĩ thengio nĩ kũnjiciria, ona akiuga nĩkĩo itegũka mbere ya kamĩtĩ yaku nĩgetha thũrimwo na ndandĩka marũa maya nĩgetha mũtigatinde mũteangĩte mathaa maingĩ mũnjetereire ndigũka. Gĩtũmi gĩa kũrega wĩra ona akĩoigĩte atĩ nĩ gĩtũmi personal. Nyambura arega wĩra andũ na President William Ruto nĩ maonekanire mena matũko ya makĩoneka marakarĩte mũno, na ona kamĩtĩ ĩno ya defense nĩ acokire gũkĩrĩra mũnene wa ũtungata wa mũingĩ na agĩũkĩrĩra Ministry ya Foreign Affairs na makiuga aya nĩ maremetwo nĩ wĩra wa kũrĩra president, na kana hihi makĩũria kana nĩ makoragwo magĩthũrima andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mekũheo wĩra, na makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtuĩkĩte tarĩ gĩcambo kũrĩ president, andũ kũheo mawĩra magacoka kwĩra president kana na wĩra waku ndikwenda. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ moigaga nĩ ta gĩcambo kũrĩ kĩrũgamo kĩa president wa bũrũri wa Kenya. Mbere ĩyo nĩ kwarĩ na MP wa West Girango nĩ MP wa tene wetagwo Vincent Mogaka Kemosi, nake nĩ amũrĩtwo gũtuĩka barothi wa gũkũ bũrũri wa Ghana, onake no kũrega aregete. Koguo gĩturwa gĩkĩ kĩa barothi wa Ghana kĩamũrĩirwo andũ erĩ makiugaga matikwenda. Angĩ manaheo mawĩra nĩ president na magacoka kũrega nĩ hamwe na MP wa tene wa Machakos Town wetagwo Victor Munyaka, ũrĩa onake mweri wa Januari wahetwo wĩra wa gũtongoria Kenya Animal Genetic Resources Center na agĩcoka kuuga ndekwenda wĩra ũcio. Faith Odhiambo president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK, onake nĩ ahetwo wĩra wa gũtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩtwo atĩ nĩ kamĩtĩ ya gũka gũthũrima mathirĩ ma kĩbũrũri. Na Faith Odhiambo ngathĩti ĩno raiga ona ndeciririe kerĩ amũrirwo oigĩte ndikwenda. Na rũgano rũrũ nĩ rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ nene ya ihoto cia mũndũ nĩ ĩrutĩte riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkongerereka mũno, na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrorota rũhonge rwa borithi na honge ingĩ cia gĩthirikari kũratuĩka icio nĩcio ikoretwo ikĩhotomia ihoto cia Akenya. Oho thengia wa mũingĩ rĩu nĩ kũroneka atĩ arĩa makoragwo makĩrũĩrĩra ihoto cia mũndũ, arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ, ona rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkĩrĩrwo na amwe nĩ mageretwo ngero, amwe nĩ mekorete makĩũragwo, angĩ makanyitwo mĩgwate
migwate na thina ni ati amware mananyitwo migwate nginyagia muthenya wa umuthi matire monekana na twacio akenya ne ingi makoretwo makinyitwo migwate na gwacoka gutwika family ciao ituraga ithiururukaga ikimetha itire cia mona ni kuri andu mena kiriro ni kuri andu mena gicakayo tondu andu othe manyitirwo migwate na nginyagia muthenya wa umuthi matiwekaine kuria mari no riu kiundu giki ni kiambiriirie gukora nginya aria makoragwo makiaririria mauru maya aria metagwo arwiriria ihoto ciao mundu ni makoretwo makiuragwo na makanyitwo migwate na manyitwo migwate angi magacoka gutwika ni maga riboti ino nero igate muingi wa bururi wa Kenya ni ukoretwo kigerwo ngero ni thirikari na thengia wa uguo andu aria maratetera muingi ona ni makoretwo makigerwo ngero oro ta icio na aya makoretwo makigerwo ngero nigetha matige gutetera muingi nigetha ngero ikorwo igikwo gukiritwo kwoguo aya arwiriria ihoto cia o mundu maragerwo ngero na makanya mario nigetha makire kimekirwo guoya makire nigetha muingi wa bururi wa Kenya ona ukigerwo ngero kwage andu aria marikoragwo magikaya na aria marikoragwo makiugiriria nigetha maundu maya makorwo magikwo dumaini riboti ino nero igete uria ateteri ya muingi makoretwo makiuragwo uria makoretwo makinyitwo migwate no uria amwe kuma manyitwo matari migwate matari monekana ateteri ihoto cia o mundu kuratwika 96 ni mekorete mogwati-ini maya ndakorwo ndatariria maundu makuragwo kunyitwo migwate makaga amwe kunyitwo makahamwo magacoka kurekererio nigetha mekirwo guoya maundu macio mothe ni maundu maragitario ni ngathiti ino ya The Standard gathina mena ngathiti ino Ndio President William Ruto ni okirire MPs na kamacokereria murigo wa ngukumio na undu uyu guo kuratwika guo mwenyewe wina uhinga na president akenda kuhuthira MPs nigetha aona kana ni arahithania mathina maria magikoretwo thiini wa thirikari yake ona thirikari nene na gukoretwo na maundu maya ma ngukumio no murigo uyu wothe president anacokereria MPs na kuiga nio makoretwo magitia mahaki na kuiga gikiri kiundu gitagirire president araragia kigomano-ini kinene kia devolution kiria kirathie na mbere kuria mwena wa Homa Bay na nirio arambiriirie kuga ati ni bunge nene na bunge ya Senate ni itwekete ngurunga cia ungumania aratariria maundu maya mothe na ni aroigite ni egwikorwo aking'ethanira na akorwo akihurana na ungumania akiuga ungumania ndungikorwo gitikirio guthie na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya president no aroigite uria ekite maundu manene ma kugacirithia utamburukia wa mahinya kana iria etagwo devolution ona muno president akiaria arendaga kuonania thirikari yake he maundu president akiaria arendaga kuonania thirikari yake ni irahurana na ungumania na ni arendaga kuonania ati thirikari ni iragacirithia na ikagitira devolution na njira nene muno no aroigite thirikari yake ne kireire muno orwiriri wa ihoto cia o mundu no tareke tuthurime ndumiriri ici cia president ciothe ni kuroneka ni ndumiriri itari cia ma ni ndumiriri itari na uma wa view kana tuge ni ndumiriri ciurite maheni president kuga ati thirikari yake ni kireire muno maundu megie ugitiri wa ihoto cia muingi macio ni maheni thirikari eno ya president William Ruto ni yoretetwo muno ni undu wa uhotomia wa ihoto cia muingi o ni bururi tuonete arurungani makiuragwo oro guo tanyamo makahurwo rithathi na ndeto ici igacoka kuoneka ni ciakirirwo ona ingi koneka ne kuhumbirwo irahumbirwo nigetha icoke gutwika ne ciorira oro uguo andu no makoretwo makinyitwo migwate na nginyagia muthenya wa muthi matire monekana kuria mathire kwina guoya angikorwo ni anyitirwo migwate na ndarionekana guoya munene ni ati hihi andu acio ni moragirwo uyu ni bururi riu andu maranyitwo ugacoka kuigwa ati ni moragirwo nginya thero-ini cia borithi na giko kana ciiko ici no irathi na mbere na kuigweka kundu gutiganite na aria morotetwo tae kwirwo maundu-ini maya magacoka kuoneka makigitirwo ni honge cia thirikari kana makagitirwo ni andu aria mangicoka gutwika mena uge thirikari-ini ona andu moimira barabara-ini kuga matige kuragwo ne borithi ningi makoragwo ne tuonire kiundu giki andu makiumira barabara-ini kuga borithi ni maroragana kuga borithi matigie njuragano na handu ha guthikiririo ningi o makoragwo makiuga matige kuragwo na ona amwe makoneka makiuragwo gutari mahitia mekite gutire gwakinya handu ta haha mbere yo andu kuragwo ro uguo tanya mwange nginya makoragwo kamera-ini tukona mwendia wa mask akirathwo ro uguo mutwe na agacoka kuragwo na andu ni makoretwo makirutwo nginya meciange makarutwo bathi-ini na ngari ingi cia ukui wa muingi makarutwo muthenya barigici-ini ya abithaa mena nguo cia micii mena micinga ya gutorangi mehumbikanitie maitho andu magacoka gutwika ni mathio nao nangi ona gucoka gutwika ati ni maga ona riu ni kuroneka ici ni ndeto ikinyite nja wa bururi tondu ici ni ndeto imwe itumite Kenya yambikirwo uthuthuria kuria Amerika kwina rendekithia ritemanitio ni senator wa kuria Amerika akiuga maundu maya ni mamwe mabatie gutuma bururi wa Kenya utunyukithio gitio na kirungamo gia gutwika muruno tari wa NATO wa bururi wa Amerika oguo ngathiti no rega ni maheni president kugati thirikari yake ni ikirire muno horo wa ihoto cia o mundu o mawande to ni ati ni hindi guthukite na guthukite uria kwana thuka mbere yo uhoro wa ugitiri na maundu megi ugacithia wa devolution onaguo uhoro uyu ti wa ma
governors ne makoretwo magikaya ni undu wa mbeca cia thirikari gucerithirio tirimwe governors managweta makoiga mathina ni maingihire muno tirimwe governors makoretwo makiuga uria mathina makoretwo mehiriirio na governors manakinya handu makagweta makoiga ati no mahinge mihango yothe ya counties ni thirikari gukorwo ni iracirithiria mbeca koguo maundu maya megi ugitiri na ugacirithia wa maundu megi devolution ona maundu macio mena mageca maingi muno ngathiti ni ratariria maundu maya mothe na ngerekia na ngathiti ino ya The Standard ni kurari na ngahihana na muthenya wa ira thutha wa mundu ureragwo ati ni muici wa mainafu kurathwo na kuragwa mugunda-ini wa Del Monte mundu uyu ritwa reke riraheanwo aretwo Steven Marofu no miaka 30 arathirwo muthenya wa iyo ira niguo kuracokire kugia na ngahiha giki ni kiundu kiratumire andu a gicagi gitagwo gia kihio mwiri na kundu gungi gwitagwo mwagario andu aya moimire mena marakana na macoke gucina ngari ya arageri a mugunda uyu wa Del Monte gutwikaga ati Marofu arathirwo ni moborithi uria waimanite hamwe na arangeri a mugunda uyu wa Del Monte mundu mari na Marofu hindi arathagwo aroiga ati ona ti mainafu maiyaga ati matiyaga mananathi ati ni marugamitio kana ni moritio ciuria kuria mathiaga ni ta matwikaniire mugunda uyu anga moiga ni kuinuka marainuka na magicoka gukiona mutino uyu wa kurathwo macio ni maundu maratario ni ngathiti rucine ruru ngiuka tukorwo tukirikia na maria me ngathiti-ini ya Daily Nation ndugathiore mutambo ni turacokereria gicokereria nigetha tuthie na mbere na maria me ngathiti ya Daily Nation no riboti njeru ya America ena yugite ati Kenya ni kundu guthukite muno ni undu wa uhotomia wa ihoto cia o mundu na America roiga njuragano ni cingihire muno bũrũri-inĩ wa Kenya maundu ma andu kuhamwo na andu kuhehenjwo maundu ma unyitani wa migwate maya nimo maundu maria thirikari ya America iragweta ikoiga Kenya no guthuka kurathuka eno ni riboti edutitwo togwo ndoiga ni ruhonge rwa thirikari kuria America na roiga Kenya ni guthuka guthukite Kenya ni kuhotoma kuhotomete na gwacoka gukerwo ati maundu maya no guthuka marathuka oro muthenya uyu ni undu ukite ho hindĩ ĩrĩa bunge ya Senate ya kuria America yuritie thirikari ya America yambike uthuthuria wa kumulika thirikari ya Kenya ni undu wa maundu maya ndagweta megi uhotomia wihoto cia o mundu na muno ningi Kenya ni ikoretwo ikimulikwo ni kuoneka iri na thirito na ngwataniro cia itoi na ikundi iria ikoragwo na matharaita ikundi imwe ciragwo ati ni cia itoi ta gikundi kia RSF kia bũrũri wa Sudan na riboti ino ya America ene ukirire thirikari ya Kenya ni kuhotomia ihoto cia ukinyaniria ihoto cia kwiaria na muno ni kuratwika nginya wiathi wa nyumba cia mohoro kuratwika ni muhotomie na muno ni roiga andiki a mohoro ni makoretwo makiheo mikana andiki a mohoro na to mikana angi ni makoretwo makigero ngero no muno riboti ni roiga ati thina uria wi Kenya ona kiundu kia kinene ni maundu andu gwika maundu uria mekwenda ni ta bũrũri utakoragwo na watho nio itagwo impunity na magacoka makoiga ati kuma hindi iria ciana cia Gen Z cioregirwo ni undu wa kwiaria maundu megi finance bill oragani andu aria moikaine ni megire ngero cia kuraga ciana itari na matharaita ona andu aya matiuragio na kiundu giki gikirirwo oro uguo maundu maya marendo macoke gutwika ni mariganira ona riboti ino ni rorota borithi ne koiga borithi oragani makoretwo makigitirwo ni thirikari kiundu oro kingi gia kurehe gicambo kuri bũrũri wa Kenya ngioka kurekia na maria me ngathiti-ini rucine ruru mathaa maitu maratwitikiria tukorwo tugikinyia hau riu kamete kana tuge Kamiteri ya minister wa ugima wa mwiri Adan Duale aramurite kamiti ya guthurima mathiri ma NHIF riu kamiti ino nitianiirwo ni igoti nene na igoti rikoiga Duale ndari na hinya wa guthondeka kamiti teno ino ni kamiti ireragwo ati ni a members 19 jaji wa igoti nene witagwo Ruben Nyakundi aroigite kamiti ino ndingithondekwo Duale ndari na hinya ucio ati ni kamiti mugaru wa watho wa gatiba na roacoka aragweta kiundu gia bata roiga turathondeka kamiti yake ya kurora mathiri neno no kamiti guthie na mbere na guteanga na kuria mbeca cia muingi Kenya ni twikite bũrũri wa makamiti no kiundu giki kia kamiti no ya guthurima mathiri ma ruhonge rwa NHIF giki ni kiundu giteaniirio ni igoti gukinyia hau no ririkani Maridadi Motors ucio ni wende inagira ucio ni wende gocaga hindi ria ndanokererwo ni thu ane ni nyingi thu ni nyingi thu ciaku reke ngwire ukihingo o maitho cione ungimaka muno korete nginya andu amwe mwitaino muno ni mucii yes rira thu ciana njukirira we ni warugamire no kiuga maundu maria mabangitwo ni thu icio matigukinyanira ni Ngai nowe kwendete Ngai akwendete muno na wendo tangitarikira reke ngwire Coconut andu aingi ona kwao mucii korwo family ni yoririo atiriri tunei mwana umwe wanyu the best there is tunei umwe no ko wetu ogeneanirwo neguo ko ginya maitho-ini andu aingi maitho-ini ginya ma family ciao ginya maitho-ini ma aciari matiari qualified ungimaka muno aciari meritwo tune mwana wanyu the best
Muige hapana. Tiga tonye. Tiga na oyo uli. Asa oya ingania. Oyo. Abaru hakinya handu. Oyo tiwe. Akinya handu ni negative maroria. Tuneyo mwe. Uria mwega biu ukirugamira handu. Riu marenda riu gothi opposite. Uria moru. Ukarutwo ngiri maringi kwa ngoma. Ona koma tikikoneana ngiri. Ona koma. No maego ikoneana kwa ngoma. No koma ngioririo tunei tu uria ukionokia family. Magiuga aje ti uyo ega ni ngania. Uguo no kwari hindi ya tene ya Daudi. Yes. Ithe ndamuonaga. Ona ne anete aria akariganirwo akiorio he ungi. He kamwe keruru. Kogo kama gwikara wega na Ngai no gagicokia ngatho ni maundu maria Ngai akotithite kwerwo ati rucine ruru wi sawa wi chonjo kwanyu ni kwega ni mwana hukite ni ndugi twandikire ndumiriri na tukenaga tukimeamukira namba yitu ni 20014. Yes. No wega turaigire mundu arahuka akamba akangetia neighbor karora nyumba yao uria hana ona nyumba iri ho kamenya gwi sawa nikio gaikara ngoga gicundiriria wona gatogo gagitoka karucine ukamenya andu acio ni marahuka methayo ungikihota ri ona mundu mwitaino no kimuhurire gathimu kamuria we mundu wa nyumba wi sawa ito maundu ni maingi ni no na ta mahoya macio Daniel tuhoera ndaigua ni akumithia thu Daniel cia muturire wa mohoro. Okay. Na ningenaga muno tondu ariri ni akomithia no riu akihoya ri kuma hoya-ini ni ngenagirwo ngona tari matemo ma mohoro amahoya ta matemo ona hindi ria muico kuma hindi ria ati Ngai tucamanie cie handa ngatha ci riu ndakinya handu ngeterera ariki ati report oerere aba kuga matemo ma mahoya Ngai tucamanie cie handa maya nimo mahoya kamiri ngitabanĩrio nĩ nda tũkĩnyitanĩra na mwenjerere Ngai ũmũririkane arĩa akwĩrire mahoya-inĩ rĩ mũndũ ũrahoithio kamwĩra atige kuga Ngai tũrathimĩre mwenjerere no arathime mwenjerere andige mwene nengere ũcio mũnengere mwenjerere ũkoiga ũcio mũnengere mwenjerere wahota kuona mwenjerere waku no gũtunguhora no ũracaina na nĩguo niĩ hinyĩrĩrĩki na mwene mwenjerere umenye mwenjerere niwe onetwo no ni mahoya-inĩ kwahoywo atĩ tũrathimĩre mwenjerere rĩ nĩ ta mwenjerere arĩ we waneirwo nĩ ta niĩ ndaneirwo mwenjerere nĩ waneirwo mwenjerere no rĩu mwenjerere akĩrwo nyita coconut aya